Sisi ni mama. Tumekuja mtuinue. Mari kirona nyanake. Haya. What do you mean? Sisi ni sina wega tawega. One mutaro. Reke tu iki handu hariku. Twaina magoti mairu. Twatika kira iki muhuko-ine. Turakomate. Mitaro-ine. Tuhithite uguo ri. Ngai mwega wimbo waita. Mwamare kuo ri. Ndirare kuo. Tutirare oni na maundu tukurogire ni mangai. Yes. Na twitikire uguo maundu maikarite. Yes. Okaga kamatha mugondo wake riria kwenda. Riu tugakiuga twitikire uria guikarite. O tugithia na mbere na gucakaya our brother John de Matthew. Asante sana. Otherwise ni andikira sojo muno. Githogoro tuyoni. Githogoro mucojo. Ngeithi cia githogoro. Itahia na ngeithi. Ndakerahuka. Ni ni ucio. 1 2 3 korindora KKK. Muthoi wa Triple S. Muthoi. Ni erirwo. Ni mwene bathi. Ni mwene bathi. Mr. Wareire. Akirote. Ajoya gwakwa nja hau githogoro. Weya kwa nja. Nja. Ni itonga cia githogoro riu. Ndakiona. Muthoi. Itonga cia githogoro. Akaibete oguo. Oguo to ndakwenda ku extend. Trip. Ati urekira ngari maguta. Gite kia mbere ndekonya. We gite kia mbere. Ni ni ucio. Andahika hare hetagwo Grub Roundabout. Riu ndakiambata. Riu ona Muthoi uyu ri. Githoi ukotangiona ngari nini. No imagine we muci ate wagirwo muci tondu we munene ukagirwo na rori. Ne bathi. Ugaikara ha ndereba. Ne bathi ya Triple S. Tiganite iria ci theini ri. Tukuagwo ni rori. Kowo no Muthoi ni akinjira ngugeithio nawe. Muthoi ndamukira ngeithi ciaku. Wa Triple S. Riu ni ndagiuka. Ndi very ready gucanjamuka. Na ndagicokeria Ngai ngatho ni tondu ti kwagirira. Ti kweruha. Ti kuhonoka. Ti guthoma. Ni thaci cia Ngai gukorwo tukerahuka muthenya wa umuthi. Thogonoi pasi rurario wako. Thogonoi kwagira. Thogonoi kwagira ukarora hamwe. Maraiga ati. Ni ndirakinyira githaa kiega. Kinyira tene muno. Relax uguo. Geithia andu. Ni kwana atia. Ngukunda twike atia. Ni shaimani. Ndungituika shaimani wa bururi. Utambite gutuika shaimani wa itura rianyu. Tuno turacemana tukaragia. Ndauga maundu mothe mecojo. Riu niĩ ndagĩkoma wega. Ndakoma wega ri. Ngai nĩ mwagĩrĩru. Ĩkĩringa gĩthaa gĩa 10 warahuka. We igua. He kanyoni. Ithiĩ kũ he kanyoni gaikia ngũ. Kanyoni gaka gakĩte na ha thutha. Kagamba. Akĩrego kanjũkĩragia. Kumbe kanyoni gaka ri nĩ karatũrĩkirie matu na niĩ ndĩrona ũguo. Kena tũcui. Maitho makũrwo na tũcui. Tũtatũ. Ndacoka rigatũ nyoni ĩno ri tondũ nĩ koragwo na mũthee. Mutheku. Ndagithie ndakira muthe ari pirika. Ndatiga tunyoni twi sawa. Ndoya good ya mutu. Ndaiga handu hariku. Oratuhe. Hau he tunyoni. Riu tu nitu understandaga. Ndatuhe mutu. Wokira. Ndokira wega. Ndikuthio kambe. Kambe ihenya. Ni ndu watha. Murega kuhana atia. He ngari iroka tuthi na ngure ka tuthie nao. Tupanga na tukuharuka. Ha butheri. Ha gatuka-ini ri. He mundu witagwo Kabaru oha nja ya nduka. Tamaka agoka gwakirira kibanda giake hau. Haya o murango-ini wa nduka. Na indo iria butheri arendia kuria thiini ri. No cio arendia haha. Kaya hianite mucaina. Erwo ri akirega. Haya ndocini kwarokwo andu manjia gutha kumomora. Mbao imwe ri ti cia ni kuyaraiyete. Haya ni ndaikia ritho haria ri ndone hero fauru warukitio kihingo-ini. Riria mburi ciekaga atia riria cioraga. Ni ndakiwa nguthio handu hariku. Rufauru ni rwakwa na ni rwandikitwo. Kihenjo akigotho. Niĩ ri ngithi kuya rubaũ rwakwa ri. Kihenjo akigotho. Karohia na karanja ngebicho. No ta karanja akebicho. Ndagwe rubaũ rwakwa. Rura. Na rwandika. Ngai na mĩra kuya rubaũ ũguo ri. Ĩyo ngathĩti.
ya Njung'wa Express wathio atia ikumehuria ha mbere haya ha mbere ngemehuria oguo ri ndikandikithwo na ndemwa nene muno Jesu atarirwo kwao hindi yo tarani ateti kumenya bas Wacha kwa iki ko kamaruga kenda kamaruga kendo ithaturi nirauga atiriri athuri marauga atiriri andu mainuka magataro tondu maga gutarwo ri turainoka ri consistency ni ikunyiha na cianyiha ri ni tukwaga wira tondu yatiga ngoci ke cianyite ni ithaturi ni tukwaga wira na mbeca ciekete cinyihe na wani karaini gatwendi gakauga atiriri haria uikaraga ri hatigukura uthio kakurie ugakurie kwanyu hau uriri tigana ho haya kamuhari gathate karauga atiriri na wacio ku wathi gicagiri nao mangiuma ta Jesu magatarirwo kwao kamuhari gabote geti karauga atiriri ni hindi ateti mamenya kirikaniro now ndondekere hau wathie na goko thutha ndauka na ho thutha Njung'wa Express daily paper era twaterere wathio atia Njung'wa Express daily paper wathio atia na wathio ahingurari ino bica yake haya ekirita riri ekirita thiriga acoka gathecia karuhe uguo akandikitwo atiriri tigai inegene milioni 22 ndagurire mirani mandathi na mitura orele nkukuga darete no wakinya kwaroka kamuraini gaka ri bia ciurite hatipa ciurite agurire mandathi na mitura mirani na munono akigurira mirani na mathaire ingi haya amonten anacoka kamurani kainyanya ri andu uritio atiriri ndandu kandikitwo agicokerio ni Moses Kuria ithue urona twe mathai utwire uri okwenda andu othe ti mathai wacoka wathi kamuraini gaka gakiria ka 16 ri arauga atiriri arakungũyagira miaka iri kuma aingira nyenini ogwo rita kuga atia arakungũyagira miaka iri kuma aingira nyenini turoko bia-ini sisi ni mama tumekuja mtuinue mari kirona nyana kai haya what do you mean sisi ni ngana cheuga atiriri cheuga aga herai nyuge mutunengera ikiria muratunengera ngoneka mugutunengera turie tondu handu ha kuinua mama ri murainua raira makiuga nyana kiuga ona gatheti yake andikitwo ya Saturday leo mucobanio githarukanio mutumia kaihona ko kuri marakinyaga ira kuri marakinyagira kuma matharukanio mucobanio nyeri leo gakiuria atiriri andu ara atumia nyanake icio ri meha ni kwaga hadafu guthararia micemanio ndui mundu wothe ena right ya gwika micemanio kuria kwenda leo nyanake gatugacira atiriri na rutha nyanake gacira atiriri inyue mwathiete guthararia micemanio ri thondekai yanyu tondu ucio ni mikora thondekai riri inua mukora ni tondu magithondeke yanyu inua mukora tondu ucio ni ukora marathararia mutiganie na mucemanio wene haya nyeri kora mwana wa rware ona mwesimua wako uari ku ari mama agukirwa inua mama ri turatwika nginya ithui kukiuria ni ndo ndo amuthikiriria turatwika ithui Yesu asante sana thwariga raubuthurirwo kindu githaa gia thaa igiri rucini thwariga iraubuthurwo kindu githaa gia thaa igiri rucini weru wa mutaita ngucira ri 40 uhoro ucio wenaguo ndendaguo ngucira ri 60 thwariga reho ni thwarigeria cie hinya thwariga reho gazelle thwarigoka ni thaithia ng'ombe kuraiha thwarigoka iroka ringira gathambara githaka-ini pa
Nekuoneka ngui rathiũrũrũkĩria rĩu nĩ rĩ hĩndĩ na andũ marathiũrũrũkĩria nĩ ira na andũ marathiũrũrũkĩria andũ marathiũrũrũkĩria rĩ thwari ngui ĩmwe rapenya thĩinĩ tondũ ihe cirarĩ kĩndũ ĩite ngui ciathiũrũrũkĩria rĩ thwari ona nĩ gũgũthũ ĩrarũgĩra ũkĩrũgĩte ngui na ihĩ chua o harĩa gathambara hĩndĩ ĩyo we wĩ ha rĩu ithuĩ rĩu twĩna gũkũ ihe irathiĩ mathutha cirorete ecarĩria nĩguo icio ĩrambatĩra kwa John Tiro yakinya kwa John Tiro ningĩ ĩraguthũrwo ĩroka hĩndĩ nĩ kĩndũ thaa 10 nyamũ no yũke cia hwainĩ ihũre hana nayo ndĩ nĩ kĩhinga gĩthomo ihũre hana na nyamũ tukĩambata hakuhĩ na mairia rĩ twĩna mairia ha tukĩambata bara tukĩambata gwa hĩndĩ waringa rũĩ kwahinga nĩ wakuona wĩ ha kĩenda kwahinga ndũ nĩguo guoko kũrĩa nĩ wakuona wĩ harĩa ũguo rĩ ithuĩ twĩna John Cena rĩ tũraigua inegene na ngui ĩkonoga rĩ ndĩrotakuga rĩu uga turamenya icio ciũkĩte na inegene no tũraigua na ihĩ we ithuĩ nĩtũkũmenya nĩkĩ Bela John Cena wega ta wega o nĩ mũtaro reke tũikie handũ harĩkũ twarĩ na magoti mairũ tũtigekĩra igi mũhuko-inĩ tũrakoma atĩa mĩtaro-inĩ twĩhithĩte ũguo rĩ tũronire ũhoro tondũ rĩrĩ thwariga ĩrora na ĩrora ndĩnanyitwo ihĩ cioka gũthiũrũrũka harĩa tũrĩ ũguo rĩ cirorũra citiratuona ithuĩ twĩ mĩtaro-inĩ rĩu hau no ingiuga kĩrĩa ihĩ igĩrĩ rĩ ithatũ cireciria ithugu Yuma Njung'wa. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.